Gĩcigo mbunge kĩa Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ti kĩgeni matũ-inĩ ma Akenya aingĩ, kuona gũkũ nĩkuo mũtongoria wa bũrũri wa gatatũ Mwai Kĩbakĩ aumĩte. Ũmũthĩ tabarĩra-inĩ itũ tũramũrĩka mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gĩchũkĩ Mũgambi na ũrĩa rũgano rwa mũtũrĩre wake no ta rwa President Kĩbakĩ kuona thengia ya gũkorwo arĩ mũruti wake wa wĩra ĩrĩa yamagĩire mĩtino mĩũru ya barabara thikũ nini mbere ya gũthurwo kũingĩra wabici-inĩ. Angĩkorwo no twambĩrĩrie hau no ũkorwo ũgĩtwĩra maũndũ megiĩ thabarĩ ĩno yaku. Hihi we ta mheshimiwa wa kũrĩa Othaya rĩ, thabarĩ ĩkoretwo ĩhana atĩa kana mheshimiwa Gĩchũkĩ Mũgambi nũ? Nĩ ngoretwo ngĩtungatĩra andũ a Othaya gwa kahinda karaihu mũno. Ta ũrĩa ũĩ rĩrĩa Rais ũcio wagweta wa gatatũ wa bũrũri Mwai Kĩbakĩ arĩ Rais wa bũrũri, nĩ niĩ ndanyitĩrĩire wĩra wake kũrĩa Othaya ndĩ chairman wa Othaya Development Association. Tondũ nĩ atũhoire akiuga ndangĩhota kũnyita bũrũri wothe na ahote gũtwĩkĩra maũndũ mothe. Nĩ akĩhoire andũ mamũhe mũndũ ũngĩhota gũtũmagwo na agakinya. Na ngwĩciria andũ nĩ mokire makĩnjarĩria na ngĩtĩkĩra kũmatungatĩra. Na nĩ ndahotire kũmatungatĩra kahinda kau gothe, na ta ũrĩa ũĩ andũ matũraga manjĩtaga acting member of parliament. Kwoguo nĩ ngoretwo ndĩ acting member of parliament wa Othaya kahinda ka mĩaka 10. Influence ya mũndũ ũgwĩtwo President Kĩbakĩ ĩhana atĩa mũtũrĩre-inĩ waku kuona na ũruti waku wa wĩra mũtũire mũrutaga wĩra nake? Ndacemanirie nake ndĩ cukuru, cukuru yetagwo Othaya Boys, tũrĩte thĩna mũno agĩũka akiuga cukuru ĩyo nĩ akwenda kũmĩcenjia na nĩ akwenda yũkĩre na ndĩka, na, na ĩhote gũteithia ciana itigage kũgwa. Na rĩrĩa okire gũteithia niĩ ndarĩ ũmwe wao arĩa mateithirio na makĩhĩtũka cukuru ĩyo. Kwoguo nĩho ndambĩrĩirie, ndacemanirie nake rĩa mbere na ngĩkorwo ngĩteithĩka mũno nĩ ũtongoria wake. Tondũ tiga nĩ ũtongoria wake, nĩ ma tũtingĩahotire gũthiĩ na gĩthomo na mbere ũrĩa twathire nakĩo. Hihi endorsement ĩno ya President Kibaki rĩ, yakorirwo na impact ĩhana atĩa harĩ ũtongoria waku na harĩ muonere waku wa maũndũ kũrĩa Othaya? Reke tuge kĩũria kĩu nĩ kĩritũ tondũ nĩ ma Rais nĩendaga, we ndonaga atĩ mũndũ aranegete, onaga wĩra wake akũnengera aũtwarithie. Na nĩendaga mũno atĩ harĩa tũkinyĩtie wĩra ndũkanacoke na thutha. No hihi Ngai akĩrĩ o kahinda gake, gũtiathire ũguo, na hatirĩ bata wa kwaria maũndũ maingĩ nĩkĩ kĩagiririe gũthiĩ ũguo. Nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda gũkorwo ũgĩkobia kuma kũrĩ ũtongoria wa Kibaki nĩgetha gũkorwo ũkĩhũthĩra thĩinĩ wa ũtongoria waku? Ũndũ ũrĩa ndathomire na Rais Mstaafu Mwai wa Kibaki nĩ atĩ we agĩũka gũtongoria bũrũri nĩoĩ mũno ũrĩa kwenda gwĩkĩra bũrũri nĩgetha bũrũri ũthiĩ na mbere. Na nĩkĩo ta niĩ ngĩũka Othaya ndokire bangĩte ũũ nĩguo ingĩenda gwĩka na tũtiumĩte raini ithuĩ tũikarĩte hau ona angĩ moka kũnjĩra ĩhĩ maya no magũtũme ũmenyeke makĩria ndĩmeraga ngwamba gwĩka maya ndaugire. Nĩwakorirwo ũkĩona mũtino wa barabara ta mweri ũmwe mbere ya gĩthurano na mũtino ũcio ũgĩkorwo ũgĩgũtiga ũmĩte mũno kana wĩna nguraro njũru makĩria no ona thengia wa ũguo nĩwakorirwo ũgĩthurwo ta mũmbunge. Hihi mũtino ũyũ wakorirwo ũkĩ affect atĩa mũtũrĩre waku kana nĩwakorirwo ũgĩcenjia na njĩra o yothe muonere waku wa maũndũ kũrĩa Othaya? Twatigairie thikũ nini mũno tũke uchaguzi na nĩ ndahotire nĩ ndagĩire mũtino ũcio na ũkĩenda kũnyonjia tondũ nĩ ndathire wheelchair-inĩ gwa kahinda karaihu mũno. No no njokerie Ngai ngatho nĩ atĩ nĩ anyitĩrĩire na andũ Othaya mũno makĩria tondũ nĩ nĩ manyũmĩrĩirie, marũgamire na niĩ na ngwĩciria Ngai arĩ ona message. Na no njuge kahinda kau nĩko gatũmaga ona nyende gũtungata mũno tondũ nĩ ũĩ mũndũ arĩ kũgĩa nguraro agĩka ũndũ. Nguraro icio nĩ ikũririkanagia atĩ ciĩna gĩtũmi. Kwoguo no nyende Othaya ũkarĩra nguraro ciakwa cia mũtino ũcio tondũ ndagurarire ngĩenda kũmateithia. Na no nyende nguraro icio magateithĩka nĩcio. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũngĩkorwo ũgĩ compare thĩinĩ wa ũtongoria waku kana maica maku ũthiĩte na mbere ũgũkorwo ũkĩhanana na wa mũndũ ũgwĩtwo President Kibaki tondũ onake tu o atanathurwo ta president nĩ onire mũtino na ona agĩthiĩ kwĩhĩtithio arĩ thĩinĩ wa gĩtĩ kĩrĩa gĩtagwo wheelchair. Mwaura, reke nyambe njuge ngwĩciria tũrĩthĩnja kabũri Othaya tweherie that I think it's not a good omen. It must be a bad omen tondũ ona ndathiĩ mbunge ndathire ngĩkĩonio harĩa thutha nĩ mũndũ no nginya ũkĩehererio ndaingĩraga na wheelchair. Rĩu andũ manjũragia inyuĩ andũ othe aya mwaugire mũrĩũkaga gũkũ na wheelchair. Kĩũria kĩarĩ kĩritũ mũno. Ũĩkaine gũkorwo wĩ mũtongoria mũhoreru kana tũngiuga mũkindĩrĩku gwakinya nĩ ũhoro wa gũkorwo ũkĩoneka mũno kĩng'ang'a-inĩ. Hihi ĩno nĩ strategy ũkoragwo ũkĩhũthĩra ya gũkorwo thĩinĩ wa ũtongoria-inĩ waku kana nĩ strategy ĩhana atĩa? Niĩ mwarimũ wakwa ũrĩa wathomithirie ndarĩ wa inegene. Na niĩ nginyaga o ikinya rĩu nĩ nyonaga rĩrĩ rĩega tondũ nĩ anyonirie Inegene na wĩra itiĩtainwo, cihiana reri itinyitanaga. Atĩ wenda gũtungatĩra andũ tiga inegene, thiĩ ũrute wĩra. Reke mũndũ ũrĩa ũrauga ndwakaga bara arĩhĩngwo nĩ rami. Tondũ nĩ ũrĩmũhĩnga agĩthiĩra bara ndarĩhĩngwo. Nĩ tũnyitanĩre kiumia gĩũkĩte thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa mũmbunge wa Othaya Gĩchũkĩ Mũgambi, kũrĩa tũgakorwo tũkĩmũrĩka ũthii wa na mbere na ũkũria wa gĩcigo kĩa Othaya ihinda-inĩ rĩrĩa akoretwo gĩtĩ-inĩ.